gĩikaro tondũ nyũmba nĩ ĩrathire, mahiũ marathiĩ, mũmera ũrathiĩ. Ithuĩ tũhana andũ me irũtũ-inĩ, tũhana andũ me rũhuho-inĩ, nĩ tondũ mũgũnda wĩho no tũtirĩ na kĩ, na tondũ nĩ watũrehera ũteithio. Na woka rĩrĩa tũracakaya, woka rĩrĩa ngoro citũ cinamĩte, ithuĩ nĩ tũrarigwo ũrĩa tũngiuga, no tũkaiga Ngai ũrĩa ũrathimaga atũrathime. Mũtungatĩri reke ndĩmwĩre tũtinabanga ũndũ gwa kahinda karaihu. Ndĩramũtũmĩire mbica, ona ndinathiĩ obici gwake tũragĩa na gĩikaro. Ndĩramũtũmĩire mbica, tũraria thimũ-inĩ, thutha wa thikũ ithatũ ũmũthĩ kĩroko ahũrĩra thimũ anjĩra na nĩ ngũka Gatuenyaga. Ũcio nĩ mũndũ wĩna wendo wa Ngai? Ũcio nĩ mũndũ wendete Ngai? Nĩ kũrĩ ahunjia ingĩ mahunjagia, no ihinda ta rĩrĩ ona gũka gwĩtia andũ a Gatuenyaga mũhothi na tũtirĩ. No nĩ gũtũrehera atũrehera gĩa kwĩhumba, atũrehera gĩa kũrĩa na atũrehera cia muoyo mũtheru. Kana tũmũhũrĩre irũĩ rwa bwega. Nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mathiĩte mũno, kanitha ya JCM twĩna chief witũ na wa chief nĩ mũira wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgerera, nĩ mathĩna marĩa me gũkũ, na twĩna list ya andũ arĩa ma-affectĩtwo. Nĩ njũ andũ othe maigua Reverend Beni haha no kinya moke na nĩ wega, no rekei wendo ũrĩa tũtũraga naguo twatua kũheana indo iria mũndũ wothe wĩ maĩ-inĩ na arĩa ma-affectĩtwo na mũndũ wothe wagetwo kinya list yake, mũreke mambĩrĩrwo. Tũtikarute ngũĩ, tũtikage kwendana, tondũ indo ici nĩ nyingĩ na tũtingĩnina. No tũreke mũndũ wothe ũtarĩ na nyũmba, mũndũ wothe ũtarĩ na ha gũkoma, mũndũ wothe ũtarĩ na gĩa kũrĩa, tũtikeende. Nĩ tondũ haha ndĩ na andũ a Thikariba, haha ndĩ na andũ a Gĩciĩki, haha ndĩ na andũ a Komo, haha ndĩ na andũ a Mũnyũ, na andũ acio othe me haha. Njuge atĩrĩrĩ, na wendano nayo ĩ haha. Gatuenyaga ng'ima yothe ĩ haha, na gũtirĩ mũndũ tũgũtiga kĩ, tũgũtiga nja. Mũngĩenda twĩre Reverend Beni atĩa? Mũngĩenda tũmwĩre atĩa? Kumagia ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, na mũndũ aige kĩrathimo gĩa kuma ngoro thĩinĩ, tũmwĩre atĩa? Neke atĩa? Neke atĩa ũngĩ? Aiga mũndũ wothe ũrenda kana nĩ kana thĩinĩ-inĩ wa maĩ maya ũkagĩa. Na ithuĩ thĩinĩ-inĩ wa maĩ maya na thĩinĩ-inĩ wa thĩna witũ tũmwĩre atĩa? Arathimwo. Gwakwaria ngũkinyia hau, ndĩmũcokerie kamero, ndĩmwĩre ithuĩ nĩ tũraga wa kuga, no twĩre Ngai ũrĩa ũhingũraga akũhingũre mĩrango ya igũrũ na thĩ. Thank you so much, Bishop. Thank you. Rekei tũhũrĩre Mheshimiwa Jack Ma rũhĩ rwega, na Jack Ma ngũcokerie ngatho nĩ tondũ rĩrĩa ndaraca ciakuirwo Jack Ma andũmĩire mbica akĩndũmĩra nyũmba ciĩ maĩ-inĩ thĩinĩ, na niĩ ngĩigua ndaringwo nĩ tha. Niĩ nĩ ndĩ tha nyingĩ mũno, niĩ ndiũĩ, na ngĩra andũ a JCM mko hapa? JCM mko hapa? Wapi nduru ya Yesu? Ndĩmũkĩona tuokaga nginya na kĩbathi gĩa kanitha, tuoka tondũ nĩ tũmwendete, tũtinoka gwĩka ũndũ ũngĩ, ithuĩ tuoka gũtambia kĩ? Wendo, githĩ tiguo? Na niĩ ngoragwo ndĩ brand ambassador wa mũtu wĩtagwo Kabagara. Ugai Kabagara, ugai Raha Chapati, ugai Mwĩvoko. Rĩu niĩ ngĩmagaitha, ngĩmera mahe mũtu, githĩ tiguo? Tũracoka twareherwo mũtu ũngĩ nĩ kambuni ĩtagwo Spencer, matũrehera mũtu ũngĩ nĩkĩ? Onao nĩ marĩ ngoro ya kũiguanĩra tha. Ũguo mũthĩ mũkũinũka na Kabagara, arĩa angĩ mainũke na Spencer, na ciothe tũgũciria tũkiugaga no tũgokĩra. Twacoka twareherwo mũtumia ũrĩa mũrona harĩa wĩna nguo ya gold, tarũgama Jedida, nĩ mũtumia ũcio warũgama, ũcio nake arahe mattresses njoke he cũcũ arĩa akũrũ, mũhũrĩre irũĩ rwega. Acoka nake ndama mena mofam mandeithia kũgũra mĩrĩngĩti, nĩgetha mũndũ ũtararĩ na kamũrĩngĩti mũkũrũ athione gakĩ.
na wandu a wendi mwega kũrĩa ikũmbĩ rĩa Ngai JCM makarehe nguo nyingĩ ũguo ciothe tuoka nacio nigetha mũndũ ũtarĩ na gakuo ga kwambĩrĩria ona kweke atĩa ona kwa agĩ ndamũthaitha mũkĩhoya mũririkane andũ arĩa matũnyitagĩrĩra ithe tiguo mũkĩhoya ũkaririkana kuga andũ acio marokĩte Jehova aroweka atĩa aromarathima na inyuĩ ndĩmũthaithe ĩtĩkĩrai kwendana na gũtambia wendo niĩ hunjagia wendo tondũ Kristo nĩ wendo mwendane ũrĩa ũtarĩ na ha gũikara mũhe kamũira gwake gwĩke atĩa kwagĩre arĩa makuirwo nyumba ciao manyitĩrĩrei nginya andũ acio mehande rĩngĩ. Sitaki kuchukua muda mrefu, wacha nimwalike mchungaji asalimiane, halafu tumalize na bwana chief nigetha tuthie harĩa githĩ tiguo. Wonderful, karibu mchungaji. Thank you. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani Jesu arogocwo. Ĩro cioke nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo na nĩ ũgũthiĩ kũraya. Hallelujah. Njĩtagwo Reverend Peter Ngugi. Jesu nĩ mũthamaki mũrata twĩndũgũ. Ndikwenda kwaria tondũ nĩ twerwo atĩ hau tũrĩ tũrĩ tũgũika nĩ tũgũthiĩ na mbere. Njuge ndungata ya Ngai, Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩra itũũra rĩrĩ ritũ. Ngai arokũiga mĩaka mĩingĩ, Ngai arokuongerera irathimo, Ngai arokũgitĩra na mĩrimũ yothe, mĩcara ĩngĩaikio ĩrothiaga kũrĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Ngai amũrathime. Chief, tupigie chief wetu makofi mazuri. Asante sana Bishop, area MCA na wageni ambao mmetutembelea. Ndamugeithia muriega. God is good and all the time and that is his nature. Wow. Leo niĩ ndĩ na ciugo cia kuga Bishop tondũ niĩ nĩ ndatorio nĩ wendo waku. O toguo MCA agweta haha, we niwe mũndũ wa kanitha wa mbere woka gwĩtĩka kĩrĩro kĩa andũ aya akwa. Ngai arokũrathima, arorathima arata ciaku acio othe watũgwetera haha tondũ kwĩragwo mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ nĩ ekaga atĩa. Bishop nĩ atũkundetie maĩ, mwaiga atĩa? Arathimwo na tũkwĩre haha nawe tiho gũkinya. Nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ aya nĩ ũgũthiĩ haraihu na Ngai nĩ egũkũrathima tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mena indo nyingĩ, kũrĩ indo aingĩ mũno mangĩũka mateithia andũ ta aya wathiriwa, no we ũchuzĩte kũgayana kĩrĩa wĩnakĩo na andũ ta aya. Na hau no kĩrathimo gĩkaga atĩa kiumaga. Ngĩrĩkĩria tondũ ndikwenda kwaria mũno, nĩ ngwenda gũcokeria MCA witũ ngatho. Nĩ tũkoretwo twĩ nake gũkũ ground-inĩ kuma maũndũ marĩa mambĩrĩirie na tũkaruta wĩra mũnene mũno na andũ agatuanyaga ndĩreciria nĩ tũmũtangĩkĩire nĩguo. Tutirakena nĩ ũndũ wa mbura ĩno yurĩte kana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ gĩkuo, no kwĩragwo akufae kwa dhiki. So hawa ni rafiki zetu. MCA, umefanya kazi yako, hawa watu walikuchagua kwa hiyo kazi na umefanya na tunashukuru. Wale ambao mmesaidiana na Bishop, hizo makampuni nimesikia mmeahidi watu wangu kazi, na kwa sababu MCA mimi ni kijana yangu huwa namsukuma sana. Hizo kazi zote zimeahidiwa, nimeambia hata assistant chief tuilist mahali tutafuatilia, na tunawaomba sikuwasihi, tunawasihi tafadhali, area yetu ni kame, area yetu ina shida, tuna vijana wengi ambao hawana kazi, na hata kwa sababu rafiki yangu hapa najua anakutana na watu wengi. Wathi wona tumawira twiri tutatu ruthe MCA gathimo wire cibo twethe anake igano na tumekire handu kana tiaga au nigetha anake aitu magie na handu mangiroka guthie na riria me mawira-ini ona wira witu ni huthaga. Na tondu indo ici ni moigua Bishop aiga atia, aiga ni muhothi wake uria aheagwo ni washirika niguo, na aiga muhothi wake agayanaga na ki we ukuheo kindu kiria ukuheo. Nĩ ndamuhoya tondũ ndikwenda kuga tondũ twĩna ageni, mu make sure kĩndũ kĩu nĩ gĩakinya kĩ gĩakinya mũciĩ gĩateithia tondũ kiumĩte thĩinĩ wa mũho. We wathi waruta ũrĩa ũgwĩka na maũndũ marĩa magĩrĩire, ũmenye mũhothi ũcio nĩ ũgwĩka atĩa. Ngĩrĩkĩrĩria ndĩna mũnini wakwa wa cibũ, tafadhali madam.